Mũndũrũme ũmwe nĩ ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa kũnyitĩkana agĩtia mbeca mwena ũyũ agĩtwo nĩ abithaa wa borithi. Mũkũĩrwo ũyũ oĩkaine ta Peter Njoroge Miguna na marĩtwa make ma kwĩbandĩka nĩ alias Kaka Josh o hamwe na alias wa Mitambo. Akĩaria na andĩki a mohoro, Joyfrey Mayeki ũrĩa nĩ kamanda wa borithi Nyahururu augĩte atĩ Njoroge akoretwo agĩtuna andũ na njĩra ya kũmera we nĩ abithaa wa borithi na nĩ arĩhagia ũteithio wake. This man proceeded to make a false report that his house had been broken into and some items stolen. We conducted thorough investigation into the matter, interviewing the neighborhood, and actually there is one of the ladies in the nearby informed us that he has been masquerading as a deputy OCS of Murang'a. At the same time, to other people, he's been masquerading as a media personality. Oho nĩ augĩte atĩ maabithaa a borithi marahotire kũnyita mũĩkũĩrwo ũyũ thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ andũ ona gũtuĩka nĩ aratũngĩtio mbara. Augĩte ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo akorwo agĩkinyio igoti-inĩ na ningĩ akoria aikari mangĩkorwo nĩ maratunyĩtwo mbeca nĩwe mahũre riboti kũrĩ ceceni cia borithi. He'll be arraigned in court to be charged with the offense of false presentation, personating to be a police officer, at the same time to be charged with the offense of giving false information to a person employed in the public service. So we urge Wananchi and we thank Wananchi very much for giving us information that led to his arrest. Let us not allow people like him to go around pretending to be who they are not. Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.